gũkirĩte kĩeha kĩmakogo kũng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria hamwe na mũciĩ kwa mũini wa nyĩmbo cia mataro ũĩkaine ta Salim Young thutha wake gũkuruhanio mũtino-inĩ mũru wa barabara. Na before ngũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, na kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũtino ũcio kũhanĩka rĩ, ndakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũsubscribe, share na ndũkariganĩrwo kũhihinya gakengere. Aini amemerekia hamwe na mashabiki nĩ marĩkĩtie kũgĩa na igũtha inene mũno thutha wa mũini ũmwe wa nyĩmbo cia mataro ũĩkaine ta Salim Young kana Kanyundo gũkuruhanio mũtino-inĩ mũru wa barabara. Kwĩrĩkanĩte atĩ Salim Young akuruhanirio mũtino-inĩ ũcio rĩrĩa ekumaga mwena wa Naikuru harĩa ngari ĩrĩa auma nayo ĩgũthirwo nĩ ĩngĩ na yaikio mũtaro hakuhĩ na ngĩti ya cukuru mũnene wa Nakuru High. Ndeto ici cia kĩeha cirĩkĩtie kũhithũrio nĩ mwarĩ wa nyina na ũrĩa no mũini wa nyĩmbo cia mataro ũĩkaine ta Sarafina Salim, harĩa aihũirwo nĩ ihoru andĩkĩte na kuuga atĩ "We thank you Lord for protecting my brother Salim Young Kanyundo and my nephew Noxus Beats during the car accident this morning. We acknowledge that it is by the grace of God and mercy that they are safe." Mashabiki ake matitigetwo na thutha kũmwendithĩria wega ihinda-inĩ rĩrĩ harĩa maugĩte atĩ "Mwathani Shaitani endaga kuonania atĩ ndũrĩ ũhoti, ndagũthaitha ndũkareke mwana ũyũ one ũru. Gũtiramakania mĩbango mĩũru ĩbangĩirwo kũ, ta atĩ baba nĩ ũrĩ ũhoti." Ũngĩ nake akauga atĩ, "Woi, Mungu saidia huyu naye, umlinde kwa kifo, usikubali tena Mungu. Wacha wale ndugu zake walienda, watoshe huyo. Tumekataa in Jesus name." Ũngĩ nake akauga atĩ, "Tũrĩra Ngai ũcio wa kũhonokia. Ti hinya waku, ona ti kũmenya kũũra mũno. Ĩndĩ nĩ Ngai wa gũthara ũgwati-inĩ Junior." Ũũ nake auga atĩ, "Woi ma, wanataka kumaliza familia mzima? Watu hawana utu. Quick recovery Salim Young, hata hawajahil Salim Mighty. Sister yao pia alienda. God have mercy on this family." Nake ayo andĩka na kuuga atĩ, "Mungu mkumbuke na umponye, na mĩbango yote ya shetani tumeiharibu katika jina la Yesu." Nake ayo auga atĩ, "Woi, Mungu, huyu naye hapana. Nĩ fiva ya Ngai ĩtũtũragia." Ũũ nake ahinga ndereti ona kuuga atĩ, "Thengiũ Ngai ma, nĩ gũtũhonokeria gaka ma. Tũra ũkahithĩte harĩa thũ itangĩkona." Na kuuma gũkũ kwa Mũgĩkũyũ News, tũkendithĩria Salim Young na kazini yake ũhoni wa naihenya.